Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Thomas Aquinas. Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Samueli 11 kamũhari kemwe nginya kainya a ga ithano nginya ga ikũmi a na ga 13 nginya ga 17. Na rĩrĩ, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, o hĩndĩ ĩrĩa athamaki mamenyerete gũthiaga mbaara-inĩ-rĩ, Daudi akĩrekia Joabu hamwe na njama ciake ona thigari ciothe cia Isiraeli mathiĩ hamwe. Nao magĩtooria Aamoni na magĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Raba. No Daudi we mwene agĩtigwo Jerusalemu. Mũthenya ũmwe mathaa ma mĩaraho, Daudi agĩũkĩra akiuma harĩa ahurũkaga, akĩhaica igũrũ rĩa nyũmba yake ya ũthamaki. Na rĩrĩa aceerangaga kũu igũrũ, akĩona mũndũ wa nja agĩĩthamba, nake aarĩ mũthaka mũno. Nake Daudi akĩrekia mũndũ agatuĩrie amenye ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio. Nake mũndũ ũcio akĩmenya atĩ aarĩ Bathisheba mwarĩ wa Eliamu, mũtumia wa Uria ũrĩa Mũhiti. Kwoguo Daudi akĩrekia andũ makagĩre Bathisheba, nao makĩmũrehe harĩ we. Nake Daudi agĩkoma nake. Rĩrĩa Bathisheba amenyire atĩ ena nda, akĩrekanĩria Daudi amenyithio ũhoro ũcio. Nake Daudi akĩrekeria Joabu ũhoro akerwo atĩrĩ, ndehere Uria ũrĩa Mũhiti. Koguo Joabu akĩrekia Uria kwĩ Daudi. Hĩndĩ ĩrĩa Uria akinyire harĩ we, Daudi akĩmũũria kana Joabu na thigari no ega na ũrĩa mbaara yathiaga na mbere. Daudi agĩkĩra Uria atĩrĩ, gĩikũrũke gwaku mũciĩ ũkahurũke kwa ihinda. Uria akiumagara na akĩrũmĩrĩrio kĩheo nĩ Daudi. No rĩrĩ, Uria ndathire gwake mũciĩ, no akomire mũromo-inĩ wa nyũmba ya mũthamaki marĩ hamwe na ndungata ciothe cia mwathi wake. Rĩrĩa Daudi amenyithirie atĩ Uria ndathire gwake mũciĩ-rĩ, akĩmũũria atĩrĩ, githĩ ti gũcoka ũracokire umĩte rũgendo? Ũraregire gũikũrũka gwaku mũciĩ nĩkĩ? Nake Daudi akĩmwĩta makarĩanĩre irio cia hwaĩ-inĩ na akĩmũhe ndibei nginya akĩrĩo. No rĩrĩ, ona mũthenya oro ũcio ndathire gwake mũciĩ. Ehumbĩrire na mũrengeti wake, agĩkoma hamwe na arangĩri a nyũmba ya mwathi wake. Na rĩrĩ, rũcinĩ Daudi akĩroka kwandĩkĩra Joabu marũa, akĩnengera Uria amũtwarĩre. Aandĩkire marũa macio atĩrĩ, twara Uria harĩa mbaara ĩhĩire mũno, na inyuĩ mũhũndũke, mũmũtige oragwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Joabu athiũrũrũkagĩria itũũra rĩu nĩguo arĩtunyane, akĩiga Uria harĩa amenyete atĩ nĩho njamba cia ita cia thũ ciarĩ. Nacio mbũtũ cia ita cia thũ rĩu ikiuma itũũra-inĩ rĩu ikahũrane na thigari cia Joabu. Thigari imwe cia Daudi ikĩũragwo, na Uria aarĩ ũmwe wacio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 51 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩtwĩhĩtie, tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩtwĩhĩtie. Nĩgũkorwo nĩnjũĩ mahĩtia makwa, na gũtirĩ hĩndĩ itaririkanaga mehia makwa. Nowe wiki tu njĩhĩirie hatarĩ ũngĩ, na ngeka ũndũ mũũru maitho-inĩ maku. Koguo we ũrĩ na kĩhooto gĩa kũnjiirithia, no ndũrĩ na mahĩtia ũngĩnduĩra ciira. Icokia, tũiguĩre tha Mwathani tondũ nĩtwĩhĩtie. Ti itherũ niĩ ndaciarirwo ndĩ o na mahĩtia, ona maitũ akĩoha nda yakwa niĩ ndarĩ o na mehia. Wee-rĩ, wendaga ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩrĩ na ũhoro wa ma. Icokia, tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩtwĩhĩtie. Tondũ ũcio nduta kũgĩa na ũũgĩ ngoro-inĩ yakwa, thengia mehia makwa na nĩngũthera. Thambia na hithobu na nĩngwerũha gũkĩra tharunji. Icokia, tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩtwĩhĩtie. Ũmba ngoro theru thĩinĩ wakwa Ngai, ĩkĩra roho mwerũ na mwathĩki thĩinĩ wakwa. Ndũkanyingate kuuma ũthiũ-inĩ waku, kana ũthengie roho waku mũtheru thĩinĩ wakwa. Icokia, tũiguĩre tha Mwathani, tondũ nĩtwĩhĩtie. Rwĩmbo rwa Injiri. Alleluia, alleluia. Mwathani nĩohithĩte andũ arĩa ũũgĩ na mena ũmenyo maũndũ maya, no ũkamaguũrĩria tũkenge. Alleluia, alleluia. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 4:26 nginya 34. Nake Yesu agĩthiĩ na mbere akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhaana ta mũndũ ũrĩa ũhandaga mbegũ tĩĩri-inĩ. Ahandaga agacoka agakomaga ũtukũ na agokagĩra rũcinĩ, na ihinda rĩu rĩothe mbegũ ikamera na igakũra, we atoĩ ũrĩa ikũraga. Tĩĩri nĩguo ũtũmaga irio ikũre na iciare, ciambaga kũruta nguha, igacoka ikaruta mathangũ, na thutha-inĩ ikaruta kĩro. Ciarĩkia gũkũra, mũrĩmi agacitema na rũhiũ rwa kũgetha, nĩ tondũ nĩikinyĩte hĩndĩ ya kũgethwo. Yesu agĩcoka akiuga atĩrĩ, tũngĩhaanania ũthamaki wa Ngai na kĩ? Kana nĩ ngerekano ĩrĩkũ tũngĩheana ũhoro waguo nayo? Ũtariĩ ta mbegũ ya karatarĩ, hĩndĩ ĩrĩa ĩkũhandwo nĩyo nini mũno gũkĩra mbegũ ciothe irĩ thĩ. Thutha wa ihinda rĩna, mbegũ ĩyo ĩkamera na ĩgakũra, ĩkaruta honge nene, ĩgatuĩka mũtĩ mũnene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩ mũgũnda. Nacio nyoni igagĩũkaga gwaka itara mũtĩ-inĩ ũcio harĩa hena kĩĩruru. Yesu nĩaheire andũ ũhoro na ngerekano ingĩ nyingĩ ta icio, kũringana na ũrĩa maahotaga kũigua. Ndarĩ hingo aamaragĩria ategũtũmĩra ngerekano. No rĩrĩa ena arutwo ake oiki, nĩamataũragĩra maũndũ mothe. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩwe mũhandi wa mbegũ ya wĩtĩkia thĩinĩ witũ. Na o ta mbegũ, wĩtĩkia nĩũkũraga na ũgaciara maciaro kwa hinya wa wega wa Ngai. No kaingĩ na kaingĩ nĩtũtuaga matua moru na tũkaregana na wega wa Ngai, na hĩndĩ ĩyo tũgagĩka ciĩko citegũkenia Ngai. Na o ta ũrĩa kũrĩ, kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩo agethaga. Kwoguo ciĩko citũ nĩ irĩ maciaro macio. Ciĩko njega iciaraga maciaro mega ma ũthamaki wa Ngai, nacio ciĩko njũru igaciara maciaro ma gĩkuũ. Na kaingĩ nĩ tũgeragia kũhumbĩra mehia o ta ũguo twaigua Daudi ahumbĩrire mehia na mehia, tũkariganĩrwo atĩ mehia maita mehia matiregeragia no kũnyitia manyitagia. No kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ Ngai nĩ atwendete na nĩ arĩ tha nyingĩ. Tũngĩhera mehia maitũ na tũmũcokerere, no twambĩrĩrie gũkũra kĩwĩtĩkia na tũciarage maciaro megũkenia Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.